Mũthia mũthia, ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩgwetete ambunge na senators arĩa megũkorwo mĩario-inĩ ya ũiguano na thirikari gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa Azimio ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mamũrĩkwo. Hamwe na senators arĩa mamũrĩtwo nĩ Ledama Olekina, Edwin Sifuna, Enoch Wambua na ambunge Amina Muyanzi, Millie Odhiambo, David Kosin na Otiende Amollo. Marĩtwa maya makĩonania Azimio nĩ ĩrathingatire na kinyi andũ arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtetera Azimio, oho magĩtetera gĩtũmi gĩa kwenda mĩario ĩno ndĩgekĩkĩre mbunge-inĩ. The Azimio coalition reiterates its call for a genuine, inclusive national dialogue outside the constrictions of parliament in order to achieve the intended goals. No mũgarũ na gũkorwo atĩ nĩ tũkoragwo na kamĩtĩ cia mbunge, aya marĩikaraga marĩ athure no makwarĩrĩria marĩ nja ya mbunge, nĩguo mũndũ ũtarĩ mũthure onake agĩe na mweke wa gũtwara maũndũ make harĩa atakuohwo nĩ mĩtaratara ya mbunge. Ona gũtuĩka Azimio nĩ kugĩte ndĩrarora ciama igĩthura amemba aya, kĩama kĩa ODM nĩ kĩhetwo ũritũ wa amemba amu harĩ mũgwanja aya, no Wambua na Kosin matarĩ a kĩama gĩkĩ, no ona gũkĩhana oro ũguo, nĩ merĩtwo matigathiĩ hau na mĩthingi ya ciama ĩndĩ marũgamĩrĩre Azimio ĩrĩ yothe. We have absolute faith with the team and ask that every member of the coalition to give them the necessary support. No ona thengia wa kũheana marĩtwa, Azimio ĩthiĩte na mbere na kwĩhanda no nginya thirikari yambe ĩgũithie thogora wa indo itiganĩte ta mũtu, thitima, maguta na bithi. And as our first sign of goodwill and precursor to any discussions between the two sides, the Kenya Kwanza regime must immediately announce specific measures taken to, 1, bring the cost of unga to no more than 100 shillings. Lowering the price of food is urgent, can't wait, and does not even need the talks. Gwakinya nĩ metha-inĩ ya mĩario, Azimio yugĩte nĩ nginyagia mĩtambo ya ũtari wa kura ĩhingũrwo. Raila akiuga atĩ nĩyo ĩkũhingũra njĩra ya mogarũrũku marĩa mabatiĩ gũtabanio kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Opening of the servers is not negotiable. Let us open the server and discover the truth. Reforms will be meaningless. Any reforms of the electoral system or IEBC will be meaningless without first arriving at the truth. Azimio ningĩ nĩ yũkĩrĩire thirikari nĩ kũhũra ũteti wa atĩ Raila Odinga arenda nuthu mũgate, ĩkiuga ici no ciĩgwatio cia kũregana na kũhingũra mĩtambo ya ũtari wa kura. There be no meaningful engagement or response from Kenya Kwanza. We will not hesitate to mobilize Kenyans to demand their rights within the framework of Article 37 of our Constitution. Azimio, we eat whole loaves. Hakuna nusu. And that is why we are saying, open the server. Ndereti ya gũcenjia icunjĩ imwe cia gatiba nayo no ũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie arĩ ũmwe wa marĩa Azimio ĩrendekithia mĩario-inĩ. Azimio ĩkiuga nĩ kũrabatara watho wa kweheria ambunge arĩa mathiĩ mũgarũ na ciama iria mathurĩtwo nacio. Ningĩ makamishna a IEBC matikandĩkagwo wĩra kwa ihinda iraya gatagatĩ-inĩ ka mendekithia mangĩ. Consider the restructuring of IEBC by devolving structures to counties and whether the country really needs commissioners working on a permanent basis. Ona thengia wa ngwatanĩro ya Azimio kũheana mĩrũgamo mĩrũmu, ikinya rĩa kũneana marĩtwa marĩa magũkorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ nĩ kuga atĩ kandi ĩtigĩtwo mwena wa Kenya Kwanza rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Machakos, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.